Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera bindiũ citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete, nawe ũtasubscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo, woe kamweke gaka ũsubscribe, ũlike na ndũkariganĩrwo nĩ gũtana notification bell. Ketha rĩrĩa rĩothe twĩna ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Aiyai, mũtioke na mũtigoke kũrĩa ndĩ. Mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ kana nyĩmbo cia kũgoca, ũrĩa ũĩkaine ta Sukura ya Nairobi. Mĩeri ĩiganona ĩtũkĩte kana mwaka ũmwe wathiĩ gũthira, rĩu nĩkwarĩkĩtie gũkorwo gũkĩgĩa na gĩcanjama gatagatĩ gake na mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ, ũrĩa ũĩkaine ta Joy Janet, kũrĩa makorirwo marĩ na ndũgũ cia kĩwendo, ndeto iria ciacokire gũkorwo cikĩrehe thĩna mũno. Na Joy Janet agĩkorwo akĩregana na ũhoro ũcio, na aciari ake magĩcoka makĩingĩrĩra ndeto ĩyo makĩhũrana nayo kaimana, tondũ Joy Janet ndakoretwo arĩkĩtie thukuru. No rĩu wiki ĩmwe yathiĩ gũthira, rĩu Joy Janet nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩrĩkia gĩthomo gĩake na gũkorwo rĩu agĩũka gũkũ nja gũkorwo akĩasũta andũ arĩa angĩ. Rĩu Sukura ya Nairobi nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩyumĩria na gũkorwo agĩũka na mahũa thĩinĩ wa interview ĩmwe, kũrĩa aronekire anyitĩte mahũa akuwe mahoere moko, etereire Joy Janet ketha akorwo makĩhikania na Joy Janet. Na rĩu Sukura ya Nairobi agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria, arĩkĩtie gũkorwo akĩaria ndeto ciake yake ingĩ mũno, kũrĩa arĩkĩtie gũkorwo akiuga nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩtigwo nĩ mũtumia wake ũrĩa ũĩkaine ta Kezia. Na arĩkĩtie gũkorwo agĩtarĩria Kezia ararĩkĩtie gũkorwo akĩihuria mbagi yake ta ngima hiũ, agathiĩ arorete o mũciĩ kwao ka kũrĩa aracokire kũrĩ aciari ake. Na rĩu Sukura ya Nairobi agĩtarĩria ndeto ĩno, arĩkĩtie gũkorwo akiuga ararĩkĩtie gũkorwo akĩra mũtumia wake nĩakoretwo agĩthĩnio nĩ feelings cia Joy Janet na agakorwo akĩmuona iroto-inĩ na njĩra citiganĩte. Na agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria Sukura ya Nairobi, arĩkĩtie kuga nĩagũkorwo akĩgũra ngari ndungu ndungu ta ya Mr. Wonderful ĩrĩa yũĩkaine ta V8, ketha akorwo akĩ approach Joy Janet one kana nĩagũkorwo akĩingĩra box yake. Na rĩu Joy Janet twetereire tũigue ũrĩa agũkorwo akĩrespond ndũmĩrĩri ĩno ya Sukura ya Nairobi. Ona thengia wa Sukura wa Nairobi gũkorwo akĩhikania na mũtumia wake, nĩarĩkĩtie gũkorwo akiuga o rĩngĩ ndangĩkorwo agĩikia mũtumia wake nja ũrĩa yũĩkaine ta Kezia, ona kava agĩkomborere Kezia mwena wa Naikuru ethere Joy Janet nyũmba thaka kũrĩa mwena wa Mombatha. Na rĩu ndeto ĩno nĩtuthũrĩte gĩcanjama thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Hihi we ũreciria atĩa na mawoni maku nĩ marĩkũ gatagatĩ ga Kezia na mũthuri wake ũĩkaine ta Sukura ya Nairobi na rĩu Joy Janet mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ? Nĩ ngatho cia mwanya, ndũkariganĩrwo nĩ gũkomenti kĩanda wa bindiũ ĩno, ũcoke ũnjĩre ũreciria atĩa ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ kwĩrorera, make sure na subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtana.